Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ wa gatano kana Friday ya mũthia ya mwaka wa 2025. O harĩa hothe ũranyitanĩra na ithuĩ, to kũnyita ũgeni mohoro-inĩ ma Inooro mĩaraho marĩa andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere kwarĩrĩria kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na rĩu tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ, rĩrĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kĩgĩna nĩruo IMF rũkoretwo rũkĩkĩrĩra rũkiuga atĩ rũkiuga bengi nene CBK yahota gũkorwo ĩgĩtumũra mũthingi mũnene wa dola nĩguo kũhanda ciringi. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe rĩu nĩ agithĩtie kĩene ũhoro ũyũ, akiuga ciringi nĩyo ĩtirĩtie. Kagombe augĩte kũgacĩra kwa dola nĩ gũtumĩte mathogora ma ngombo cia kĩmabũrũri kwaga kũgũmĩra bũrũri, mathogora ma maguta kũiganĩra o hamwe na thogora wa thitima kwaga kwambatĩra. Angĩkorwo kũgacĩra kwa ciringi ĩkĩng'ethanĩra na dola nĩkuo gũgũteithia mũrĩmi witũ ahote kũgũra mborera na raithi, nĩkuo gũgũteithia mũndũ mũikari wa Kenya ahote kũgũra maguta na mbeca njega, nĩkuo gũkũhota gũteithia biacara ihote gũ project ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩbanga na ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩgũra na ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩka wendia. Angĩkorwo kũgacĩra kwa dola nĩkuo gũgũtũma biacara citũ igacĩre, mende kuga nĩ fixed kana nĩ artificial kana ti orĩ acio maratwĩra rĩ, dola yao ĩkorwo ĩ artificial kana nĩ ti maratathi makorwo maprintĩte nĩkĩ maratwĩra ũhoro wa gũ fix dollar. Ningĩ rĩ, angĩkorwo tũrahota, in fact, angĩkorwo he mũndũ ũrahota gũthiĩ aka fix dollar, ona korwo nĩ kũ fix arafixwo, angĩkorwo he mũndũ ũrahota kũ fix dollar ĩgaikara harĩa yagĩrĩire na ĩgateithia mũikari wa bũrũri, mũndũ ũcio agĩrĩirwo kũhũrĩrwo rũhĩ kana kũhũrwo, agĩrĩirwo kũhũrĩrwo rũhĩ tondũ nĩ aruta wĩra mwega, nĩ aragacĩrithia dola. Atĩ biacara wathiĩ bengi ũmũthĩ, ũngĩthiĩ mwarĩrie na mũndũ atĩ rũciũ ũkarehe indo cia ciringi dola 100,000, ndũramaka atĩ ũgũthiĩ ũtukũ ũkore dola nĩ ĩracenjirie na ndũkũhota kwendia indo icio ũrĩa mũrabangĩte. Atĩ ũngĩrwo nĩ mũndũ akũhe validity period ya tender, you will be able to give 120 days validity period ũtarĩ na hahũ ngoro. Andũ a biacara maraikaraga ũguo ta thia, ndũramenya kana wĩige mbeca bengi kana wĩige nyũmba, tondũ ndũramenya nĩ rĩ igũgũteithia, ndũramenya kana ũkũiga ci dola kana wĩige cikenya ciringi. Macio nĩ maica marahanaga atĩa ma mũkenya? No tondũ mbarĩ ya nyakerũ matingĩenda kũigua kwĩ mũndũ mũirũ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire kana ũreka wega na andũ aitũ. And you know, by the way, ũkĩnjĩra ũhoro wa igĩna cia IMF na World Bank, ũkamenyaga igĩna icio itikoragwo ci hau cia gũtũteithia, cikoragwo ci hau gũtũhinyĩrĩria. Na koguo thirikari ĩrĩa ĩrahota kũhũrana na igĩna ta icio ĩgacĩra, inyuĩ ambai mũikare harĩa twambe tũthondeke maũndũ ma gũkũ, ĩyo nĩyo thirikari ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ gũkũ ĩgĩteithia. Na rĩu tũkĩrora kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, gĩcunjĩ kĩa MCA mbunge-inĩ ya Naikuru nĩ mareganĩte na ikinya rĩrĩa rĩrumũrĩte ndereti hiũ mũingĩ-inĩ o hamwe na atongoria-inĩ a Naikuru rĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru kũgĩa na ngirimiti ya ũiguano na rũhonge rwa NYS ya waki wa barabara cia kaunti cia mũigana wa ciringi 2.1 birioni. MCA wa wadi ya Naivasha ya irathĩro Stanley Karanja akiuga ikinya rĩrĩ tiga kwaga kũrũmĩrĩra makinya na mĩtaratara ũkinyanĩria-inĩ rĩrorete kaunti ĩyo kũotoma ũhoti-inĩ wa thirikari cia kaunti. Ona gũtuĩka ikinya rĩrĩ nĩ rĩrũgamĩtio nĩ igoti nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo ũthikĩrĩrio na ũtuithanio kuma mweri ũkĩte, Karanja marĩ hamwe na MCA wa tene wa wodi ya Lakeview wa Nyoike wa Nango morĩtie ma MCA mbunge-inĩ ĩyo marege wa ikinya rĩrĩ, makiuga nĩ rĩrathamia ũtonga ũrĩa wagĩrĩirwo kwĩrahĩrwo nĩ mũingĩ wa kaunti ĩno kũhĩtũkĩra kandarathi cia waki wa barabara icio. Paul Mushiri na Kefa Omuyama marĩ na andũ angĩ nĩo mahandĩte cira igoti-inĩ inene makĩregana na ngirimiti ĩno. Ũngĩrora mbia iria tũraria ũhoro wa barabara, barabara ici ciothe tũraiga thũku, tũraiga atĩrĩrĩ, ndũngĩrehe G to G, atĩ government to government, na mbia iria ciagĩrĩirwo gũka devolution yarĩrehe mbia kũrĩ andũ. So G to G is a scandal. Nĩguo tũraiga G to G is a scandal, tondũ kĩrĩa wagĩrĩire ithuĩ we MOU yacainirwo, ithuĩ tũraiga MOU tondũ yokire mbunge nĩ irigo. Ab initio. In actual sense, ona mundu nikio igoti ni kurathio nigetha ituike nullify. Ici ni mbia cia bururi na aria mararia uhoro wa mbia icio ri ni aria marutaga igoti. Koguo turaiga atiriri, mutaratara wa mbia cioka procurement ni gukoragwo mbia thiini wa procurement, ni kuri tenda iria cirutagwo ni atumia, ni kuri tenda iria irutagwo ni youth, na ni kuri tenda iria irutagwo ni andu aria disabled. Riu tondu ni twatwara mbia NYS ri, mundu uyu disabled ri ekuruta mbia ku? Youth ino ri na niguo irehire thina ri ekuruta mbia ku? Andu aya angi women ri mekuruta mbia ku na ni twamagaire. Koguo tukaiga atiriri, gavana ni atige guthinia kaunti ya Naikuru tondu mbia ciaga circulation yaga ri ni guthina tuguthina na tutingĩtĩkĩra guthina na mbunge iho ni turagaya mbia. Turamaka muno tuona ũrĩa arathiĩ, turamaka nĩ tondũ wa rĩrĩ, kaunti ĩmwe rĩ ĩhingũrĩtwo akaunti cia bengi 311, kaunti 311 rĩ, mbia ici Susan ũrarogota citangĩiganĩra akaunti ĩmwe rĩ, karĩ cigana? Nĩ cigana? Hĩndĩ ĩrĩa president athurirwo akorire kwĩna pay bill nyingĩ mũno iria ciarogotaga mbia cia thirikari, agĩcibunja ciothe agĩtigwo na pay bill ĩmwe. We handũ ho bunje rĩ nĩ kuongerera ũrongerera. Nĩ ene akaunti ici nĩ a marutaga mbia ici ciumaga nakũ? Tondũ ona iria cirogotagwo gũkũ rĩ kuma tene rĩ ciathiaga akaunti ĩmwe kana igĩrĩ, ici ciaku rĩ. Mũmbunge wa Saboti Caleb Amisi augĩte nĩ agatemania ndereti mbunge-inĩ ya bũrũri wona cikaro ciacokereria ĩgiĩ kũrũmbũiya ohwo arĩa marekererio mena ũgĩ wa maũndũ matiganĩte nĩguo makaheo wĩra hatarĩ na gũthutũkanio. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga ohwo na ũteithio wa indo cia thigũkũ njera-inĩ itiganĩte mwena wa taũni ya Kitale, Amisi augĩte itanya rĩake rĩa gũtemania ndereti ĩno nĩ kũnyihia namba ya andũ arĩa matarĩ na wĩra na njĩra ya kũhotithia ohwo kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ. Ni tunataka tufanye serikali, mtu akitoka kwa prison na ako na masomo ama amepitia technical training, whether it is carpentry, masonry, brick making, whatever it is, it must be the responsibility of the government kutoa yeye prison akimpeleka kwa kazi. Because we are not training them ndio waende nje kutamak. If you are training our youth in prison, we must get them out wakienda kufanya kazi. So ile bill mimi nashughulika ni watu wakitoka kwa prison wako na training, wa serikali inawapeleka kwa kazi direct. Andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩtwo kwarahũra na kũhũranĩra mĩeke ya ũtongoria ithenya-inĩ rĩa gweterera gũthukĩrwo mĩeke ĩno. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ rungu rwa Nyandarua Youth Assembly hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria gĩkundi gĩkĩ mwena wa Olkarau, gĩkundi kĩrĩa kĩrehete andũ ethĩ kuma ituri ciothe cia kaunti ya Nyandarua ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Gĩkundi kĩa athomi na andũ ethĩ kuma kaunti ya Nyandarua nĩ kĩrugũrĩtie ngwatanĩro yao ĩrĩa ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera mĩeke na ihoto cia andũ ethĩ mwena ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria a gĩkundi gĩkĩ kĩa Nyandarua Youth Assembly maugĩte megũkorwo makĩhũranĩra mĩeke ya andũ ethĩ thirikari-inĩ, kũruta thirikari mahĩtia na kũheana mendekithia mao ũtongoria-inĩ. Tũgwĩkaga kwĩhĩtithio nĩgetha tũhote kũruta mbeũ njĩthĩ ya Nyandarua wĩra, tukahota kũmarepresent maũndũ marĩa marahanĩka thirikari-inĩ itũ, tugacoka tũkorio ciũria thirikari-inĩ itũ maũndũ marĩa maratarathi wega, marĩa marathiĩ wega tũkamera nĩ marathiĩ wega, marĩa marathiĩ ũru tũkamera nĩ marathiĩ ũru. Tuthiĩ twĩyumĩrie ithuothe tũrĩ aingĩ, tuthiĩ twĩ ta voter, mũndũ wothe ũtarĩ registered ta voter athiĩ eyandĩkithie ta mũhũri wa kura, nĩguo twakinya harĩa hĩndĩ itũ ya kũiguĩka thauti itũ tũkaiguĩka harĩa kura-inĩ. Nĩ anake aitũ na airĩtu aitũ a Nyandarua mokĩte hamwe, arĩa nĩ atongoria a kũrĩa macinani, magathondeka gĩkundi gĩa gũteithania na thirikari thĩinĩ wa mwathanĩre witũ, na nĩ twamanyitĩrĩra na nĩ tũkwenderea kũmanyitĩrĩra nĩgetha tũmonie ũtongoria umaga kwĩ mbeũ njĩthĩ, mbeũ njĩthĩ mena ũhoti wa ũtongoria na ihinda rĩao nĩ rĩrĩ ũguo. Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria gĩkundi gĩkĩ na kwĩhĩtithia atongoria ao mwena wa Ol Kalou, morĩtie andũ ethĩ marahũke na meyumĩrie kũhũranĩra mĩeke yao ikĩro-inĩ itiganĩte ithenya-inĩ rĩa gweterera gũthukĩrwo mĩeke ĩno. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra CEC wa andũ ethĩ Mũngai Kĩongo yugĩte nĩ ĩratabarĩra mũbango wa ũtungata wa andũ ethĩ ũrĩa ũkũruta mĩeke mĩingĩ ya andũ ethĩ gũtungatĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na njĩra itiganĩte. Ngwenda kũmwĩhoya mbeũ njĩthĩ mwĩyumĩrie, kura itũ thaa ici nĩyo silaha itũ, kura itũ thaa ici mũndũ wothe tohete kuoya kura wĩyumĩrie, oya kura, oya gĩbandĩ nĩgetha mwaka woka 2027 nĩ tũgakorwo twĩna uge nĩ andũ atongoria tũkahota gũcagũra, na nĩgetha tũcagũre atongoria ithuĩ tũrenda magũtũrutĩra wĩra na tũkũrutithania wĩra nao. Tutigage kwĩyumĩria ta Gen Z atĩ tũrathiĩ kũnegena, twanegena twacoka kura-inĩ hĩndĩ ya ballot tũtirĩ na kura cia gũikia kuonania thauti itũ. Ũguo nĩguo ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ a Mĩrangi-inĩ, na to Mĩrangi-inĩ ĩika ta Nyandarua yothe ona hamwe na Kenya itũ. Twĩna policy tũrarehe ya Nyandarua Youth Service kũrĩa anake aitũ tũrĩ maheaga mawĩra kũrĩa macinani ta mĩeri 3, mawĩra ma gũtheria mĩtaro, mawĩra ma gũtũgũta. Thutha wa mĩeri 3 mwanake ũcio tũgacoka tũkamũtwara vocational training center. Rĩu andũ ethĩ morĩtio kũnyitana nĩguo mahote kũgunĩka na tabarĩra cia thirikari. Ngiribota Inooro TV kuma Ol Kalou gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengiũ Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tũkoragwo mwena wa gĩcũa-inĩ, aini acori ona athaki a mĩthako ya ngerekano kuma mwena ũcio nĩ matongoretio mĩrũrũngano ya njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwa ihinda iraya, no rĩu nĩ mariganĩtwo. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ Fikirani Jacobs, ũrĩa ugĩte ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte thirikari kũharĩria igongona rĩa mwanya mwena wa Kilifi nĩguo kwekanya andũ ethĩ kuonania taranda ciao ona gũcikũria. Arĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya gũthũrima meharĩria ma igongona rĩa monanio ma ũndũire wa mbarĩ ya Mijikenda rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Kilifi, kũrĩa orĩtie ona aikari a mwena ũcio kũnyitĩrĩra andũ ethĩ nĩguo mahote gũkũria taranda ciao. Tumekuja hapa hususan kwa shughuli ambayo itakuwa hapa kuanzia tarehe 27 kupitia kwa Ministry of Creative Economy and Sports, Youth and Sports, na kuna hafla kubwa ya kuweza kumtambua Mr. Ngala mwenyewe, Mzee Ngala mwenyewe. Kwa hivyo sisi kama manispaa ya Kilifi tunashirikisha shughuli hii tukiwa pamoja na PS. Lengo na dhamira la kuweka hafla hii hasa ni kumsherehekea nguli wa mziki wa bango, ambao ni mmoja kati ya miziki iliyoanzilishwa hapa Pwani na imeendelea kukua sana, tena kukua kwa kasi zaidi. Mzee anayeitwa Mzee Ngala mwenyewe. Tukiuma kũu gĩcũa-inĩ tũrore kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtio kũnyitanĩra na maabithaa a borithi nĩguo kũhũrana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ komanda wa borithi Kemboi Kimayu hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe abithaa a ũgitĩri o hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui ta ũrĩa Victor Kenothia. Okay, tumeng'ang'ana to make sure that if festive season businesses will go on as usual without any interference. People will celebrate the Christmas festivities without much problems. Tunyitanire sana sana hingo ĩno ya thigũkũ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ na twamera onao mamenye nĩ mabatiĩ gũkorwo na security yao tondũ no manyite andũ angĩ, no makue andũ angĩ akora na mathiĩ rĩngĩ mahũrĩrwo na kũu njĩra. Angĩ mekinyĩtie nĩ MCA kuma mbunge-inĩ ya Murang'a Gladys Wambui na mũrunawe Anthony Marubu arĩa matarĩirie wĩhotori wa thirikari ya kaunti harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũkui wa boda. Thirikari ya Murang'a kaunti ĩrĩa ĩnyitĩtwo nĩ gavana Irũngũ Kang'ata nĩ ĩrameciria na meciria mega, na mũcimu ũyũ wa Christmas nĩ tũroiga mamenyerere makĩhũthĩra mabara maitũ, mehũthĩre the gears iria ciagĩrĩire, mũndũ ekĩre helmet, ekĩre reflector jackets na akue mũthii ũmwe o kwa ihinda na atuĩke patient barabara-inĩ, nĩ tondũ andũ aya nĩ tũramabatara, nĩ ciana citũ, nĩ athuri aitũ, nĩ tũramenda magagĩkorwo makĩhota gũthũkũmĩra ciana ciao na nĩguo makorwo makĩhe ona Murang'a County revenue ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩrĩa twaingĩrire nĩ ndaririe na gavana na agĩtĩkĩra tũkoragwo na program ya gũthomithagia wana boda boda, twamathomithia thukuru ĩrĩa njega mũno ta ĩĩ Marĩkia makanengerwo driving license ĩrĩa nĩ valid, na then oroho tũkamaingĩria mũbango-inĩ wa Kang'ata Care. Noguo ndĩrauga ndĩna gĩkeno tondũ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 3 tũkoretwo ya thirikari nĩ tũhotete gũthomithia wana bodaboda. Atwarithia bodaboda ningĩ nĩ morĩtio gũtĩĩa mawatho ma barabara, kuona nĩ amwe makoretwo magĩkuruhanio na mĩtino ĩrĩa rĩmwe ĩcũngagĩrĩria ikuũ na angĩ gũtigwo na nguraro njũru mĩĩrĩ-inĩ yao. Ndũkuaga andũ aingĩ tofauti tofauti, no information itũ nĩ tũrĩhotaga kana nĩ tũrĩgeragia kũheana gwĩ thirikari itũ kwĩ security nĩgetha ĩkorwo hena uhalifu mahali tũhote gũkorwo tũkĩnina uhalifu ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor Kĩnuthia nĩ riboti ĩyo. Na o rĩrĩ mambura ma thigũkũ mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a, ahũri biacara kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ matetete ũrĩa makoretwo magĩthinĩkanio nĩ thirikari cia kanjũ na kũmũrutũrũra kuma kũrĩa makoretwo makĩenderia. Ahũri aya a biacara morĩtie thirikari ya kaunti ĩkorwo ĩkĩruta mwerekera wa kũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩenderia indo ciao, oro ũndũ ũmwe na mawatho marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura. Oho nĩ matetetie wagi wa maĩ matheru kaunti-inĩ ya Mombatha, makiuga itonga no cio ithiĩte na mbere na gũtherema wendi-inĩ wa maĩ na marori. Na kitu wanafanya tunajua, wanachukua street boys, wanafungua kampuni zao, ndio wanaweka tenda waseme kwamba we are balancing among community. We know and we can track it and we can tell them the truth. Hiyo ndio maana sahi Mombasa kuna umaskini ya hali ya juu. Imeingia kwa watoto wanachinja watu barabarani. Naomba tu county government wakiungana na the national government wapate kutilia maanani mambo ya utalii ili wapate kuboresha sekta yetu ya utalii jijini. Ihinda-inĩ rĩmwe rareri tũkwamba kũmũka o hanini ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokerera na mohoro mangĩ. Gĩkonyore, gĩkonyore, gĩkonyore. Bakamodana wera umakete kugaga ndĩ matuinĩ no ngarigwo atĩrĩrĩ mũraika ũyũ mũirũ wahana njaĩrĩ. Handũ-inĩ ha Royal Media Services tũramwendithĩria Merry Christmas and a Happy New Year. Na rĩu wakarĩ ndĩ gũkũ ndangĩkinya tondũ nĩ mwĩhia. Agũkũ ndangĩũka akarĩ ndangĩthiĩ matu-inĩ. Bati gũkũ ti matu-inĩ. Gũkũ ti matu-inĩ. Raiwanu. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, barabara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. We wendaga kĩa gĩa gwaka mburoti cia gũkomborithia, rĩu twĩ nakĩo Nairobi Kasarani, kĩrĩa tũrakwenderia 1 million cash na 1.1 installment. Na ithuĩ no ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩkoragwo Nairobi County. Ploti ici tũrahe andũ mwaka ũmwe kũrĩha na ciĩna ready title deed. Wagũra kaci tũgakũhe rori igĩrĩ cia mahiga. Ndoi tuko na busi mbili me chagua ni mawe na uchague busi. Ndũkĩogore ũtaranagĩrio na malandlords. Hapo sawa. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Petals Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill gũtigĩrĩra nĩ watuĩka expert harĩ kothi cia moko ta cosmetology tũkĩhũthĩra mitindo ya kĩrĩu. Nĩ tũragũtua interior designer wĩ gatũ in the fashion design industry, na oroho gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ digital, nao atangathi ngũthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tũcerere Kiambu Petals Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho. Tũgĩthiĩ na mbere, rĩrĩa Kristiano mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas, mũingĩ nĩ ũrĩtio ndũkaniganĩrwo nĩ kũrũmbũiya andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua mwago ũyũ ũkũngũĩri-inĩ ũyũ. O mũingĩ nĩ ũrĩtie thirikari ĩtabanie mĩbango mĩkinyanĩru ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũhatĩrĩirie andũ aingĩ makĩria rĩrĩa arutwo merekeire gũcoka thukuru mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Peter Mwangi ena ũhoro ũyũ. Ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Christmas no ũthiĩte na mbere na gũkũngũĩrwo nĩ Akristiano ona gũtuĩka mũingĩ ũrĩtio ndũkariganĩrwo nĩ kũririkana arĩa matarĩ na ũhoti hamwe na andũ akũrũ nĩguo kũmahotithia ona gũkena. Gĩkundi kĩa andũ akũrũ kuma mwena wa Wanjohi Kipipiri nĩ kĩgunĩkĩte na ũteithio ũyũ wa thigũkũ ũrĩa mathukĩirwo nĩ andũ a wendi mwega mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩtabanĩirio mwena wa Barainya. Ngĩhoya thirikari akũrũ aya aitũ hatirĩ bata wa kũmathinĩkania, especially ta thaa ici hĩndĩ ĩrĩa maratũbatara mũno. Arĩa othe mena andũ arwaru nĩ matuĩke a kũrorwo, nĩ matuĩke a kũrorwo nĩ thirikari cia matũra, ma make sure nĩ mamenya andũ arĩa akũrũ me gũkũ maragerera mathĩna ma mĩrimũ na matuĩke a kũmateithia. Arĩa me thibitarĩ maremetwo kũrĩha thibitarĩ mamateithĩrĩrie onao. Na tũkohoya andũ aitũ arĩa maumagarĩte mangĩona nĩ wega moke tũnyitanĩre hamwe na ithuĩ, tũhe akũrũ no tũkene tondũ ona thigũkũ itikĩrĩ thiru ona mweri ĩmwe ĩrĩ okuo. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia mũingĩ ũrenda thirikari ĩthugunde ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũngĩcoka thĩ, amu andũ aingĩ mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka. Makĩaria marĩ mwena wa Kinamba hĩndĩ ya gũtuga kũrwo hamwe na ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete na irio hamwe na indo ingĩ cia mahũthĩro, mũingĩ ugĩte aciari marĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa kũrĩha bithi wona thukuru ciacokereria mathomo mwaka ũkĩte. Bata mũnene wa andũ kũnyitanĩra ihinda ta rĩrĩ rĩa mambura maya nĩ tondũ wa gũcokeria ngatho na kũririkana arĩa matarĩ na kĩndũ mangĩrũma kana ona arĩa matarĩ na ũndũ marĩ naguo, nĩgetha Ngai ahote kũmahotithia, na ningĩ ona kĩrĩa kĩnini mũndũ anakĩo mũhuko rĩ, tũhote kũgayana na acio angĩ. Thiĩ akorwo nĩ ta secondary ma junior, rĩu junior ũkĩingĩria mwana school fees nĩ nditũ mũno, uniform haya. Rĩu he mwena wa thirikari ithuĩ tũngĩhoya kuma harĩa Kibaki anjĩrĩrie gũtũhe free education, mathi na mbere o ũguo matũhe free education. Nĩ tũkũhoya ona thirikari itũ ĩtũririkane na ĩcũthĩrĩrie mũtũrĩre ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo mũhinyĩrĩrĩku mũno, nĩgetha ona matũra-inĩ metĩkĩre gũcokia maitho nakuo thutha, nĩgetha ona ithuĩ matũririkane na magatuĩka maũndũ mega. Morĩtie thirikari gũthugunda ũrĩa thogora wa mathomo ũngĩikaikũrũkio nĩguo kũhotithia aciari kũrĩhĩra ciana ciao bithi. Ngĩribota Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi ndi riboti ĩyo. Nao ekwĩrwo arĩa marĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central taũni-inĩ ya Mombasa ũndũ ũmwe na andũ arĩa morũraga mataũni-inĩ nĩ magĩte na mweke wa gũkũngũĩra thigũkũ ĩrĩa maraharĩrĩrio nĩ kanitha ũmwe mwena ũcio. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ũthiĩ na mbere na kũgayana na arĩa matarĩ na ũhoti nĩguo nao magakenerera mambura-inĩ maya. OCPD wa Central Mwanza Kukola nĩ ũrĩtie mũingĩ ũkanyitanĩra na ohwo na ekwĩrwo arĩa marĩ rũmande kuona aingĩ ao nĩ makoretwo morĩtwo ni mwihoko. Hata kwa mashirika mengine pia waige huu mfano. Hawa ni wenzetu, ni vile wako na, tunasema wako less fortunate, na sio kuwa ati si binadamu. Kwa hivyo mtu yoyote, shirika lolote, kanisa lolote ambalo liko na uwezo wa kusaidia, tuwe tusaidia hawa wenzetu. Endao msikae sana bila kutukumbuka, mnarudi mnakuja mnatusaidia na sisi tunapata kusaidika, kwa sababu sisi ni wajane, no father, no mother, no husband. Watu kama sisi tunataka muwe mnatukumbuka, mnatusaidia mara kwa mara. Jukumu la kanisa na kila mtu kuwakumbuka kwa chakula na mavazi na msaada. So tumekuja hapa leo kuwakumbuka ndugu zetu hawa, na tunafurahia kwamba tumefanikiwa kuwapatia chakula. Japo idadi ni nyingi, ni kwamba inafaa kila mtu aangalie serikali na pia mashirika ya jamii kukumbuka wale ambao wanahitaji mahitaji kama haya. Nĩ kũrarĩ na gĩkeno itũũra-inĩ rĩa Zabka Kabati. Akũrũ erĩ a ithe ũmwe nĩo Joyce Wangari na Flora Mũgũre magĩkũngũĩra mĩaka 101 o mũndũ. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, Wangari ũrĩa wĩna ciana 7 na Mũgũre ũrĩa wĩna 6 marauga thiri nene ya wendo wa bamĩrĩ na mĩrĩre ona gũikara mũikarĩre mwega nĩo marĩ nayo. Itũũra-inĩ rĩa Zabka Kabati nĩkuo njiarwa cia akũrũ Flora Mũgũre na Joyce Wangari arĩa nĩ a ithe ũmwe icemanĩtie kũmakũngũĩra magĩkinyia mĩaka 101. Aha bamĩrĩ ĩno ĩkĩoya kanya ka hĩndĩ ĩno andũ me mambura-inĩ kũgomana hamwe tũkĩrwo cũcũ aya erĩ monete njiarwa cia kinyo 4. Gĩthomo kĩrĩa tũthomete kuma kũrĩ aya maitũ nĩ kĩa wendo. Wendo mũtumia ũyũ, atumia aya erĩ matũrĩtie wendo kuma marĩ anini, matũrĩte matuonetie ithuĩ tuora tũragĩra gwa tata, na no hoe bamĩrĩ itũ arĩa metho na arĩa metũ na brothers and sisters nao matũrie wendo ũcio. Bamĩrĩ maracirĩtie atĩ mathondeka keki ĩmwe, keki cioka keki 7, o mũndũ kana yake na yake na yake, koguo andũ othe nĩ marĩanĩra. Nao erĩ thengia wa mĩaka ĩyo 100 marĩ ona kĩrũgamo kĩrũngarũ matekũhũthĩra mũtirima, maitho mao no marona wega na marĩ ona magego makiuga ona gĩtheri nĩ mahotaga kũrĩa wega. Arĩ ho magego kũrathimwo nĩ ndĩaga gĩtheri ndĩkendete mũno. Mwathani aragocwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrutaga wĩra na moko na gwĩka maũndũ mega, gũcoka gwĩka maũndũ marĩa mangĩmũteithia. Ndĩaga irio cia ũgĩkũyũ, ngakima na mathoroko, ngakima na mũndũri, ngekĩra gĩtairũ-inĩ. Ngahe na marigũ na kũhoya mwathani. Ĩni. Tondũ Ngai tangĩmũhoya rĩ, ndangĩndwara matukũ-inĩ macio. Ngathiĩ gũtua kahũa, ngeka tũũndũ, kahũa nganenganĩra gagathiĩ gũthimwo nĩgetha ngona kĩndũ. Mĩrĩre mĩrĩre ndĩaga marigũ na ngakima. Nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa mami witũ gũkinyia mĩaka 100, ngera Ngai wakwa nĩ wega na nĩ agĩrĩire, ona kũhe brother na sisters kũnyitĩrĩra. Akũrũ aya marauga kwĩhoka Ngai, gũkorwo na wendo kũrĩ bamĩrĩ na ningĩ mũndũ gũikaraga akĩrutaga wĩra nĩ imwe cia thiri iria imahotithĩtie gũkinya hau. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabati mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio Joseph Wachira nĩ riboti ĩyo. Na rĩrĩ Akenya marathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mambura maya ma thigũkũ, kanitha ũmwe mwena wa Ndenderũ kaunti-inĩ ya Kiambu ũhungũrĩte mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte na gũtuga makĩria ma bamĩrĩ 150 iria hinyĩrĩrĩku na indo itiganĩte cia gũkũngũĩra thigũkũ, ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Nyagũthiĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ wathe nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na thigũkũ kuma kũrĩ kanitha wa Ambassador for Christ mwena wa Ndenderũ, kũrĩa andũ ahinyĩrĩrĩku makinyĩirwo nĩ ũteithio wa indo citiganĩte ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura. Angorire ndĩhithĩte handũ ũguo andũ matige kuona andũ, nĩho mathikire makĩnjĩra tuoka gũkũrehera thigũkũ twanengerwo kuma kanitha wa Ambassador. Kĩmwe Ngai andirikana ndĩhithĩte mahuti-inĩ, ndigũcoka kũhitha hau. Na nĩ tũiguaga nĩ kũrĩ mbeca ciheanagwo kũrĩ andũ akũrũ na andũ a mawathe, na no ingĩenda kũhoya mũheane mũtaratara mũiganu ũrĩa gũthiaga, kana mũgaidie andũ ũrĩa gũthiaga, gũkorwo na mũtaratara mwega nĩgetha andũ matige kũhinyĩrĩrĩka. Andũ arĩa marĩ na ũhoti makĩũrio kuonania ũtana wao ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra Jesu Kristo. No ithuĩ twĩ kanitha ta wa Ambassador nĩ tũkaga kũrora mũtumia ũyũ mũrwaru, nĩ tũmũnyitagĩrĩra tondũ kwĩ maũndũ twĩkaga kuma kanitha-inĩ, na niĩ kuma binafsi nĩ njũkaga ngamũnyitĩrĩra ndũgamĩtie nĩ ũndũ wa kanitha. Ũguo nĩ ũrĩa tũbundithĩtio atĩ tũgateithia mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũtarehota tũkamũteithia. Wa mbere mũtũrĩre wakorwo wĩ mũritũ mũno, no kwa thirikari mũthenya wa ũmũthĩ korwo no ĩhote kũ-loosen nĩgetha kũgĩe na circulation ya mbeca thĩinĩ wa society kana thĩinĩ wa economy, nĩ ĩteithagia mũno mũno mũno, tondũ ndonire ta hĩndĩ ya Kibaki nĩ gwekire na maũndũ mahũthio, economy ĩkahota gũthiĩ na mbere ĩkĩngũrũga na andũ makahota gũkorwo mena mbeca marekĩra mĩhuko. Mũthikabu wa kanitha ũyũ George Kamau akiuga thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre nĩ ũcũngĩrĩire Akenya aingĩ kũrwo nĩ mwĩhoko, akĩenda thirikari gũtigĩrĩra andũ othe mena wathe nĩ mateithĩka mũbango-inĩ wa thirikari. Thirikari nao ndĩmĩũrie korwo kwahotekeka data ya andũ arĩa othe akũrũ na andũ arĩa mena wathe, nĩ tũiguĩte complain ĩno kũndũ kũingĩ mũno, kũrĩ aingĩ mũno matarateithio, na ũteithio ũcio nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩrutĩte marĩtwa mao ndiũĩ magĩte atĩa, no nyende korwo no gũcokerwo rĩngĩ still censorship ya gũtũma atĩ andũ arĩa akũrũ na arĩa mena wathe data ĩyo ĩrorwo rĩngĩ, na nĩgetha itigakorwo mbeca iria rĩngĩ cikĩrutwo nĩ thirikari irakĩgerera moko-inĩ marĩa matagĩrĩire. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kaunti-inĩ ya Kiambu, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengio Moses Ngige nũndũ wa riboti ĩyo. Tukĩrora mwena wa Kĩrũgũya, Akenya nĩ mathingatĩtwo kũgayana kĩrĩa menakĩo na andũ arĩa matarĩ, ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra onao nĩ makũngũĩra thigũkũ makĩria thutha wa kwamũkĩra thigũkũ na makoya na nĩ hĩndĩ ya gũkũngũĩra thigũkũ thukuru-inĩ wa Jafred Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa namba nene ya aikari aya maugĩte nĩ kũrarĩ na moritũ marĩa maracũngĩrĩirie thigũkũ ĩno ndĩgakorwo ĩrĩ na mĩhĩnga mĩingĩ. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa Jufred Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kuo namba nene ya andũ kuma taũni-inĩ ya Kagumo mekinyĩtie, na nĩguo makagĩa na ihinda rĩa kũrĩanĩra. Na thutha wa igongona rĩrĩ gũtabanio rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩa marĩ na ũhoti gũkorwo makĩririkanaga arĩa matarĩ na ũhoti, na nĩguo gũkinyanĩria wendi wao makĩria mambura-inĩ ma thigũkũ. Arĩa matarehota kana mũndũ ũtena thigũkũ oke tũrĩanĩre hamwe, toguo nĩkĩo ĩyo nĩyo thĩmu ya thigũkũ. Ndũkarĩe ũrĩ o wiki, angĩkorwo wĩna ũhoti ũka invite andũ arĩa angĩ mũkarĩa thigũkũ handũ hamwe. Jufred Munyiri ũrĩa ũkoretwo agĩtabania igongona rĩrĩ oro mwaka augĩte atĩ Akenya aingĩ nĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩire kĩmũhuko, na ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie thigũkũ yao kĩringithanio na mĩaka na hau kabere, gũkũ akĩhinyĩrĩria mũingĩ kũgayanaga kĩrĩa menakĩo na arĩa matarĩ. Kwĩna thĩna Na koguo ni no twikire uria andu mecirio na thirikari ithikiririe ground yone atiriri andu mena ni maundu mariku marahitukira nigetha mateithie andu mahote gukoragwo na kindu mangiria na maundu maria mangi. Ni undu uria ingi aria magunĩkĩte makindĩrĩte makiuga atĩ mwaka ũyũ ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ kũrĩ ona Akenya aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Twareanĩra rĩ ona ũngiumĩra barabara ũgĩikũrũka ũguo rĩ tũthiaga tũgĩkagwo ithuothe. Rĩu bũrũri wothe ũtĩthi gũkũ andũ matĩna mbia na rĩu mwarimũ nĩ atũhotire gũtũrathima na tũnyita thĩinĩ wa Kagumo yothe nginya andũ maumĩte Gatwe makauma Kĩaragana makauma Kabonge makauma Wĩigiri makauma Kare-inĩ na mothe mokĩte magacemania gũkũ kwa mwarimũ tũkarĩa ithuothe tũkaiguana tũkaigua tũiganĩire ithuothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Boni Wathuku nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩmũrĩka ĩmwe ya riboti cia mwanya kiumia gĩkĩ, Joel Olwanga Okama kana Tony wa Kinanda egĩrire ngumo kũraya na mũciĩ ya gũkorwo arĩ na ũhoti wa mwanya wa gũthĩa, kũringithia o hamwe na gũtukania nyĩmbo cia mũgĩkũyũ cia mũgithi, thengia gũkorwo arĩ mũciarwo wa rũrĩrĩ rwa Abaluhia kuma kaunti-inĩ ya Vihiga. Wendo wake harĩ rũthiomi rwa mũgĩkũyũ na nyĩmbo ciake nĩ rwamũtũrire kĩrathi-inĩ gĩa kwenda kũmenya rũthiomi rũrũ, na thutha wa gũtaũkĩrwo nĩ mĩikarĩre ya maũndũ akĩanjia gũthaka kinanda na nyĩmbo cia mũgithi. Ngũrani yake na aini angĩ ahũragĩrwo keyboard kana kinanda gĩtheri. Mwandĩki witũ Dan Chege nĩacemanĩtie na Tony wa Kinanda na atwarĩria riboti ĩno. Taũni-inĩ ya Kirigiti, kaunti ya Kiambu, tũcemanĩtie na Joel Olwang Okoma na ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩa ũini ta Tony wa Kinanda. Nĩ mũini wa mũgithi, ĩĩ mũgithi wa mũgĩkũyũ nawe nĩ mũbaruhia, arũthomete rũkaingĩra mĩkiha-inĩ na arũthĩaga mĩthũ ĩkarega ndare. Akunya kinanda acoke ongerere na mũrũri wake ũngĩrwo ti mũgĩkũyũ ndũngĩaga gwĩtĩkia. Tony wa Kinanda nĩ mũbaruhia kuma kaunti-inĩ ya Vihiga, no rũthiomi rwa gĩkũyũ arwaragia ta rũrĩ mĩthia-inĩ ya ndwara ciake. Marĩtwa makwa niĩ njĩtagwo marĩa me gĩbandĩ-inĩ njĩtagwo Joel Olwangu Okoma. Ĩ hihi nĩkĩ kĩamũgucĩrĩirie kwenda kũmenya rũthiomi rwa gĩkũyũ o hamwe na kũina nyĩmbo cia ũgĩkũyũ? Ndokire ngĩgĩa na tamaa ya kwenda kũmenya gĩkũyũ tondũ rĩu kũrĩa ndaima rĩ gũkwaragio gĩgĩcagi lugha ya mami. Rĩu nĩ ndoka gũkũ nakuo nĩ ndaigua lugha ĩngĩ, lugha nĩ yacenjia, so nĩ ndagĩire na kwenda mũno kũmenya. Anyotokire nyota yake kwenda kũmenya kwaria na gũtaũkwo nĩ rũthiomi rwa gĩkũyũ na njĩra ya gũkorwo acemanirie na andũ mekinyĩire kĩmĩtugo na mĩikarĩre na arĩa mamũnyitire guoko na ũngĩmũria endete gĩkũyũ ta nyama. No niĩ arĩa ndacemanirie nao mabundithirie gĩkũyũ pure, ngĩcoka ngĩkorwo na niĩ nĩ ndĩrenda mũno kũmenya, especially kwanja harĩa ndagimarĩire rĩ nĩ ndendire mũno gũikara na andũ akũrĩrĩru kũngĩra agĩkũyũ. Rĩu nĩ ndona ndaigua ũrĩa mareka ũrĩa mararia rĩu hau. Aratarĩria ũndũ wa kũgegania wa ũrĩa acokire kũnyitwo guoko nĩ ũmwe wa aini arĩa atũire erirĩirie mũno kũina tao na ũrĩa wacokire kũmũteithĩrĩria makĩria. Mũthuri ũcio akĩigua anga nĩ ndahũra kĩnanda wega mũno, agĩũka akĩngora akĩnjĩra ũinaga kũ, ngĩmwĩra niĩ ona ndinaga ĩ, no ingĩkĩona ha kũina no ndingĩthũra. Akĩnengera ngiri, rĩu ndĩ 2,000 na ndiuma ona kĩ. Agĩcoka akĩhe namba yake na akĩnjĩra rũciũ rĩ nĩ ngakũhũrĩra tũcemanie nawe Rũirũ. Augaga rũrĩmĩ rwake na ngogoyo ya mĩtugo ya mũgĩkũyũ nĩcio imũtũirie tĩri-inĩ wa mũgĩkũyũ na kũmũhe ngumo kũraya na mũciĩ. Rĩu Tony wa Kĩnanda arĩ na igweta harĩ ũini wa nyĩmbo cia mũgithi kũndũ gũtiganĩte, no ĩndĩ no aratarĩria mamwe ma mathĩna marĩa mokanagia na gũkorwo ndaciarĩtwo arĩ Mũgĩkũyũ kana gũkorwo gĩbandĩ gĩake gĩtithomaga rĩtwa rĩa Mũgĩkũyũ. Rĩu gathĩna gakoragwo haha, ona arĩa matiga rĩu arĩa nyinagĩra, ona aya maheaga mawĩra, rĩu tũritũhanagĩra rĩrĩ, nĩ ndathiĩ nĩ twaria wega ũguo tũraria, nĩ twarĩhania wĩra, nĩ ndoka na nĩ ndaruta. Rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ ũkĩndĩha, rĩu ũthiaga gũtũma andũ makĩnjũĩ Tony wa Kĩnanda, rĩu ũthiaga gũtũma ũra expect onokorwo ndũkuona rĩtwa Kĩnanda hau M-Pesa rĩ, nĩ wetereire kuona Tony, ũgathiĩ ũgakorwo ũrona Joel Okoma, rĩu atĩrĩ ciathiĩ ũgakanja. Rĩu kĩbarũa gĩkoragwo gũtarĩria mũndũ riumĩte kũ, tondũ mũndũ ũcio oĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na ndaina gĩkũ. Nĩ thabarĩ ya mĩaka 9 ĩrĩa rĩu Joel Okoma ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Tony wa Kĩnanda akoretwo agĩcanjamũra mũingĩ na kũmainĩra nyĩmbo cia Gĩkũyũ na kwamũkĩrio na njĩra nene mĩena ĩtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Dan Chege. Thengio muno Dan Chege nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩrĩa mwĩrore tũkũmũka hanini tu twacokereria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Ati ngari icio ciathiaga kũ, ngari icio ciathiaga, ngari icio ciathiaga mũthenya wa thigũkũ. Rĩu reke ndĩmwĩre mambura ma Christmas nĩmo maya. Niĩ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ kũmwendithĩria kirithimathi njega. No ona ngĩmwendithagĩria kirithimathi njega, barabara ici rĩ cikwenda gũthiĩ o kahora rĩrĩa mwathiĩ gũkũngũĩra na andũ anyu. Ngari angĩkorwo nĩ ya mũndũ ũmwe nĩ ya mũndũ ũmwe, angĩkorwo nĩ ya andũ atatũ nĩ ya andũ atatũ. Ririkana kwĩyoha kamũcibi nĩgetha ũhote gũkinya Jerusalemu kuma timu mũgambo wa mũrĩmi. Tũrakwĩra Merry Merry Christmas. Ngari icio ciathiaga kũ, icio ciathiaga, rori ciathiaga. Hena The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Mũrĩega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda, gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno Tondu mbeca icio ciaku nducionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 nakuo Joska Kangundo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ kũndũ kĩrorerwa kũndũ kũrĩ na rĩera rĩa gũtũma wĩigue wĩiganĩire na ũgaikaraga wĩiguĩte ta wĩ holiday ũgacoka ũgacera hũgũrũrũ-inĩ cia iria-inĩ ũgĩkenagĩrĩra ũthaka wa maũndũ matiganĩte marĩa marĩ gĩcũa-inĩ na matũmĩte Vipingo gũkorwo na ngumo njega ma. Rĩu ta imajini wĩna ng'ũndũ yaku kũndũ kũrĩa kwĩna demand mũno nĩkuo Vipingo, kũndũ ũgwaka mũciĩ waku wa kũhoreraga nĩguo holiday home. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Kwĩgĩra ndiũĩ ingĩkĩte atĩa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 811 star 496 hash. Kirinyaga County, are you ready? Andũ a Mwea, we are back bigger and better. Mũgithi wa kũkata na coka Tũgakorwo hũrĩa ũguo the Quiv Sound Station Lounge. Nĩ tarĩki 31 ndumo ya kũrũgia mwaka. Tũkũreheire aini arĩa wendete Mike Mũrĩmi, Neki Joe, Mandĩrirĩria kũgĩa mũtumia ũhana mami ndĩmwĩtage my dear. Na ũthakĩrwo kĩgoco nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremano. Cemania na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Jonathan Gĩkonyore ngakorwo ndĩ hau ũguo. Na niĩ nĩngagĩkorwo kuo nĩ ũndũ wa mũtukanio mwaki mwaki njĩtagwo DJ Mark George Msapri na mũndũ ũgwĩtwo Kamonde tũgakorwo twĩ hau ũguo tũkĩ MC nake. Amemerekia matiganĩte a Inoro TV na Inoro FM watakuwepo. Tũgakorwo twĩ live kũrĩa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Kosa uchekwe. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũkũmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa Wanjirũ Mbũgua Karani nĩwe president wa kĩama gĩa tennis gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũthurwo hatarĩ na ũng'ethanĩri o wothe na rĩu agũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna. Wanjirũ ũrĩa warĩ mũthaki na wa tennis mĩaka-inĩ ya nahau kabere aihũrĩtie ithenya rĩrĩa rĩatigirwo ũtheri nĩ James Kinai thutha wa kũrĩkia gũtungata matĩna merĩ. Wanjirũ nowe ũkoragwo arĩ mũnini wa president wa kĩama gĩa tennis gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Harĩ gĩikarano-inĩ kĩngĩ kĩa kanjũ ya tennis bũrũri-inĩ Nancy Nduku athurĩtwo ta mwandĩki mũnene thutha wa kũhota James Maina na kura 24 gwa 9. Martha Tirop, James Ndegwa o hamwe na Rose Wanjala nĩo magũtungata marĩ anini a president gũkũ Esther Saya agĩthurwo ta mũigi wa kĩgĩna. And honored by the trust that you have placed in me. This is a great responsibility to serve, to build, and to lead Stelis Kenya forward with clarity, with courage, and with care. The gift I bring you to this council is courage. I do not subscribe to impossible because I know it can always be done. I believe that with the right people, the right values, and the right systems, progress is always possible. Thutha wa gwikiria muthenya wa ira ngucanio cia mbĩtĩka cia AFCON cia mwaka wa 2025 nĩ icokereirie ũmũthĩ mĩaraho kũrĩa ikuingira raundi ya kerĩ na gũthakwo ngucanio inya. Ngucanio cia mbere igĩrĩ igũkorwo irĩ cia gĩkundi kĩa B kũrĩa thaa 9:30 Angola ĩgũthaka na Zimbabwe, naguo thinashara hwaĩ-inĩ Misri ĩthake na South Africa. Thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩguo ngucanio cia gĩkundi kĩa A kwambĩrĩria na Zambia ĩkwambũrana na Comoros, gũkũ thaa 5 cia ũtukũ Morocco ĩkĩambũrana na Mali. Na mwiroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngamũcokeria ngatho inyuothe mwanyitanĩra na ithuĩ kuma kũrĩ John Kĩnuthia Rũga aratwĩrorera ĩ kũrĩa Kisumu mwena wa Maseno, Wacirũ Kanini e kũrĩa Mũnũnga Gatukuya, nake Jane Kobo e kũrĩa Kasarani, Peter wa Kĩgoco e Gatũgũ kĩa Mũbara, Tabi Mobile Spares nake e kũrĩa mwena wa Juja, Isaac wa Njala Bungoma, na tũkĩrĩkĩrĩria kwĩna Shiko Magi o hamwe na Newton Thuku, acio nao me mwena wa Utawala. Onawe harĩa hothe ũrĩ twakwendithĩria thigũkũ njega o hamwe na mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Internships na kwĩrutĩra nĩ gũkũheaga ũgĩ makĩria, igagũthondekera CV na ũkamenyana na andũ mangĩgũteithia mĩethere-inĩ ya mawĩra. Happy holidays from Zetech University. Join our January 2026 intake and be part of a generation inventing tomorrow today. Zetech University, inventing the future together. We wish you a Merry Christmas. Ho, ho, ho! Merry Christmas ya andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangira iheo ndĩrenda kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesu aciarirwo mũharatĩ-inĩ. Magĩte kũndũ Mariamu agĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno, ũkaga nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau rĩ,